Thutha wa kambuni 11 cia insurance kweheria motungata ma marĩhi thibitarĩ-inĩ ya Nairobi, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ ũcokanĩrĩirie ndundu na gũcokereria marĩhi ma nahau kabere nĩguo kũhoreria ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno thutha wa thogora wa ũheani wa motungata gũkĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene. This is our plea as an institution that we want to make healthcare accessible, especially when we have promised people that we are going to make it accessible for you. That when we have done that, we want to make it accessible to anywhere, to anyone who would require that kind of healthcare. With that, what we've done is that we met the insurance CEOs and we agreed that in good faith, as we continue with the negotiations, we are going to suspend those adjustments. So as it is, those adjustments are suspended. So if the main sticking point from our insurance partners and friends was the price adjustments, which was nominal, we've rescinded it. So it's not there. So from the baseline, we are saying we are where we were before the notices were given. Ona kũrĩ ũguo, thibitarĩ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte ithenya rĩa wagi wa kambuni cia insurance nĩ rĩenyenyetie ũheani wa motungata na kwoguo muoroto wao nĩ gũtabania mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩgũkorwo na maumĩrĩra ma ũheani wa ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. The action of the insurance companies has affected the operations at this hospital. That is very true, and we cannot hide from that. But all we are persuading our partners in this regard is that we are playing from the same side of the team. If you tackle your team player very hard, you only lose as a team. Our goal, our converging point as people who are in healthcare delivery, our converging point is the restoration of health and well-being of our patients. Mwena ũngĩ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ acemanĩtie na arũgamĩrĩri a kambuni cia insurance matiganĩte kwarĩrĩria njĩra cia gũthinga mĩanya ya ungumania nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya o wothe nĩ amũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na oho kwarĩra wagĩrĩru wa mũbango wa SHA. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.